mirira ni gomeire andu tondu othore njugire kindu kia mbere mirimu ira mingi yuma thiini wa nda na nda ni kwindo ici ciothe turaria cirathie koguo rĩrĩa tũroria ũhoro wa mĩrĩre tondũ ngĩrora andũ arĩa makoragwo na diabetes makoragwo mathĩrĩirio kũrĩa cabbage na mathĩrĩirio kũrĩa cabbage kwĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa gũtũma marĩe cabbage ĩyo. Yes. Ithuĩ tũtarĩ na maũndũ kana mathĩna maya mangĩ nĩ tũrĩ na right kana nĩ tũkũhota kũrĩa kĩrĩa gĩothe tũrenda na nĩkĩo ũrona andũ mararĩa ũgakora ndũrarĩa ũrĩa kwagĩrĩire. Ndirauga atĩ nĩ wega andũ makĩgĩa na thĩna wa cukari nĩgetha mathĩrĩrio cabbage no nĩ wega ũkorwo wĩ ndagĩtarĩ waku wa mbere. Nyeni nĩ mĩthemba mĩingĩ twemenyeririe thaa ciothe no matharũ. Nyeni nĩ mĩthemba mĩingĩ na nĩ wega tũgaikaraga cenjagia mĩrĩre thĩinĩ wa nyũmba. Ona no ũtũre ũrĩaga ngima kuma Monday nginya Sunday no kĩrĩa ũracenjia no mboga ciaku. Koguo to nginya atĩ ũkorwo ũrarĩa kĩrĩa we ũkuona atĩ ndĩrarĩte ngima ira ndingĩrĩa ngima no ũtũre ũrĩaga no kĩrĩa ũracenjia nĩ mboga. Indo iria ũrekĩra thĩinĩ wa irio ciaku kwĩna indo ta ginger kwĩna saumu ici ciothe nĩ njega nĩ ũndũ wa nginya ku boost our immunity. Reke tũrĩe broccoli reke tũrĩe indo ici na itiranindi maũndũ maingĩ ona citikoragwo na goro na broccoli ona wagũra kĩmwe no ũrĩe nginya thikũ maita merĩ to nĩ kĩnene. Gĩtiranindi atĩ mbia nyingĩ tondũ ndũrĩngĩ mũndũ no auge tũtirĩ na ũhoti ũcio. Indo ici ciothe cirarĩmwo mĩgũnda-inĩ no mbia iria nyingĩ tũrathiĩ gũte kũrĩa gũtarĩ mĩgũnda tũgĩthiĩ kũgũra indo cigũthiĩ gũtũthũkia kana indo citarathiĩ gũtũhe kĩndũ thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ. Reke twĩmenyerie gũkorwo mũndũ nĩ ararĩa matunda to nginya atĩ ũkoragwo hingo ciothe we ũronera tu matunda street-inĩ kana thoko-inĩ ũkahĩtũka tondu we ureciria guthi kuria ki uthi kuria nguku iria irahura coma kuria nicio ci hakiri-ini. Yes. Na ti ũru guciria but ria na mubango ria kindu uramenya ni kira build your immunity na mwiri waku tondu tutikoragwo tugiria ni undu nigetha tugie tondu ni onaga andu aingi magĩuka gukwira ni marenda kugwithia weight no amuthikiriria mirire yake hau ugamenya ni ho thina ukire ukamwira ni ona angikuhea dawa cia ku lose weight no nginya ufuate uno tondu ndugutura dawa-ini ona wanina dawa no nginya maintain your diet make sure ni urahura tuzoezi make sure ni uratrek okorwo wina ngari tiga guturaga na ngari kuma gate-ini nginya gate-ini make sure ni urahe handu ura walk per day 20 minutes kana 30 minutes ni wega muno tondu ndaika ci shesheni hakuhi nawe.